wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na twakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. We Ngai nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twambararagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩyonanie ũtungata-inĩ ũyũ. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ Mwathani, tũretĩkia tũkoiga wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya. Tũretĩkia tũkoiga wĩ mwĩhokeku, na tũgetĩkia tũkoiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, gũkorwo tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, gũkorwo tũkĩnenehia rĩtwa rĩrĩ, gũkorwo tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩtwa itheru na rĩtwa rĩrĩ hinya. Nĩ rĩohoraga andũ mathĩna-inĩ, rĩkohora andũ mĩrimũ-inĩ, rĩkohora andũ maũru-inĩ mothe ma ndaimono. Ũguo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa ũhonokio. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno, tũgomithanĩtio na athuri aya haha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ kiugo gĩaku. Nĩkĩo tũrakwambararia mũno na tũkoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo tũrakũnenehia mũno na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũkũgocaga gũkũ thĩ guothe na tũgakũgoca matu-inĩ. Tũgakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, nĩkĩo ũtwamũrĩire tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wakĩo, gĩa ũthingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku kũrũgama, tũhotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku gũtua matua mega, tũhotithie no tũhe matua mega mũthamaki wa thamaki kũhota gũtua matua mega kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ wĩkĩraga andũ aku ũrũme, Jehova twetereire ũrũme mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũtwaranaga na andũ aku, twarana na ithuĩ nĩ tondũ tũtiĩtorio rũgendo-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetie ũgitĩri waku Mwathani, ũmenyereri waku, ndeganĩte na maroho mothe ma Caitani, ona mĩbango yothe ĩbangagwo nĩ ago na aragũri, ona ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ andũ aku, ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe yathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, tũciregeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, amen, amen, amen. mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkanjigana, na ngehoka Ngai, ngehoka Jesũ mũrĩithi, ngehoka Jesũ mũhonokania, Jesũ mũhonania, muohorani, ũyũ ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe ndĩhokete maũndũ-inĩ makwa mothe. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa o harĩa ũrĩ? Nĩ njũĩ aingĩ aitũ rĩ, kwao kũrĩ ũtheri, na aingĩ aitũ rĩ, gwitũ kũrĩ nduma tondũ nĩ gũkĩa kũrakĩa. No nduma na ũtheri nĩ cia Ngai, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acigaga, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acirutaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na mũgĩe na thayũ na hinya wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Rũcinĩ rũrũ nĩ rũcinĩ rwĩna Ngai, rwĩna ũtugi wa Ngai, rwĩna gĩkeno kĩa Ngai, ona rwĩna thayũ wa ũrĩa watũmbire. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenaga nĩ kũmenya Jesũ Kristo ihinda rĩake rĩakinya rĩa kwambata. Mwathani arogocwo mũno. Ndatigire arutwo ake ũguo theri. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ũkanjĩkĩra hinya, na ũndũ ũcio ũkomĩrĩria ngoro yakwa mũno kũmenya atĩ ona ũrĩa twĩhokete athiĩ ndatũtigĩre ũtheri. Mwathani arogocwo, nĩ atũtigĩire mũtũteithia. Nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, ĩ tondũ nĩ tugaga roho wa Ngai nĩ atũteithagia na nĩ mũtũteithia, nĩ mwarimũ witũ rĩ, akũrutĩte atĩa we? Agũthomithĩtie atĩa we? Mwathani arogocwo. Na ũrĩa agũthomithĩtie rĩ, haleluya, nĩ ũndũ ũngĩriganĩrwo kana nĩ ũndũ ũngĩgarũrũka? Roho wa Ngai ũndũ ũrĩa agũthomithia ndũngĩriganĩra na ndũbatiĩ kũgarũrũka ũndũ ũthomithĩtio nĩ roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ nguonaga arĩ wega kwĩra Ngai atũhe kĩririkano, kwĩra Ngai atwehererie kĩriganĩro, kwĩra Ngai atwehererie kĩriganĩro biũ, nĩgetha tũririkanage o wega mũtheri, nĩgetha tũririkanage kiugo kĩa Ngai mahinda marĩ mothe, tondũ kĩrabatara gũkorwo gĩkũirigĩire mĩena yothe, mbere, left, right, na mbere na thutha, gĩkũirigĩre biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ngwendaga tũthiĩ na mbere na Jeremia 6. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩ tũgũthama ho Jeremia 6, na rĩu tũngĩrĩ hau nawe ũhumbũrĩtie Jeremia 6, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi nĩ wa Ngai, na mwĩhoko ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wa Ngai witũ, mwĩhoko ũtacenjagia. Na Ngai witũ ndacenjagia, na Ngai witũ ndagarũrũkaga, na rĩtwa rĩake nĩ itheru biũ na nĩ rĩrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, hoerai ngĩe na kĩririkano kĩega, hoerai ngĩe na memory njega, hoerai nduĩkĩte wa kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na njiguaga nĩ kũrĩ nginya ndawa inyuagwo cia andũ matige kũriganĩrwo. Njiguaga nginya nĩ kũrĩ ndawa inyuagwo cia andũ maikare makĩririkanaga. Ndikĩũĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku, ndingĩkĩmenya mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ wega, no nĩ ndĩgĩtarĩrio nĩ arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. No ithuĩ rĩ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ Ngai witũ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ ũrĩa watwĩtire, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathoma rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Rekei twagage kũriganĩrwo nĩ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo mũno. Rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 6 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 8 rĩ, reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha ũrikĩre maũndũ-inĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũnjĩre nginya haha tũthomete Jeremia 6 rĩ, ũrutĩtwo atĩa nĩ ibuku rĩa Jeremia? Ũthomete atĩa na ũnyitĩte atĩa? Nĩ ũriganĩirwo kana ningĩ tũgacoka kũruta wĩra mũritũ mũno wa gũcoka harĩ Jeremia 1 tũtarĩrio tũkĩte ũguo 4 5 3 4 5 nginya 6, tondũ nĩ ũbatiĩ kũgĩaga na ngoro ya kwenda kũririkana. Na twarĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ ũcokaga ho wĩ wiki kwĩruta na gwĩthomera rĩrĩa wĩna mahinda. Mwathani arogocwo. Kana we twarĩkia gũthoma ũigaga ibuku rĩu hau hwaĩ-inĩ, ningĩ ũkarĩoya ũkarĩhurahura kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũkahurahura ningĩ ũgeka atĩ hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ atũhe kĩririkano. Na rĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩronire tũkũhoya, na kĩndũ kĩu andũ matirĩ wendo wa kiugo kĩa Ngai. Wendo wa kiugo kĩa Ngai, tondũ wendo wa kiugo kĩa Ngai nĩ warutũrũrirwo makanitha-inĩ, Bible study ĩkĩninwo, Bible study ĩgĩthengio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru nĩ atũhotithĩtie gũthomaga kiugo kĩa Ngai, na tũgakoragwo na Bible study kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Oho no tũiguaga andũ makiuga nĩ tũteithĩkĩte, na biũ biũ wakorwo nĩ ũteithĩkĩte ũgarũrũke ũtigane na mehia na mawaganu. Wakorwo nĩ ũteithĩkĩte nĩ kiugo, ũtue matua mega na marũmu ma kũiga kĩrĩa Ngai witũ atũmĩte ũigue magũkĩiga ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. No tũiguaga andũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ nĩ ndĩramakirio mũno mũno nĩ ibuku rĩa Danieli. Nĩ ndĩramakirio mũno mũno nĩ ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndĩraiguire ndaigua guoya piũ nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Sefania. Ũgacoka ũgatũngana nake mũtaro, ũgacoka ũgatũngana nake harĩa ndũnyũ akĩrumana akĩendia waru, na hwainĩ arendia narua narua, hwainĩ athiĩ agathikĩrĩria ibuku rĩa Sefania. Rĩrakũruta kũrumana itindo-inĩ iria ũratinda, rĩragũthomithia ũhoro wa kwaria ũru gĩikaro-inĩ kĩrĩa ũtindaga. Aca, ũguo tiguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Wakorwo nĩ ũrateithĩka nĩ nginya ona andũ arĩa mwendagia nao makorobia, nginya ona andũ arĩa mwendagia nao waru, nginya ona andũ arĩa mwendagia nao marĩ marĩ, mamenye ti itherũ kiugo kĩu nĩ gĩcenjetie thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Mamenye nĩ ma biũ biũ nĩ gĩkũgarũrĩte. Bwana asifiwe. Nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tũgĩthomete na nĩ ma biũ biũ andũ nĩ makĩiguĩte, no kwanyu mũciĩ rĩ, andũ matirĩ na ũira waku, makũĩ ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na noguo gũgatuĩka hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka. Aca, tiga gũikara ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria, cenjia muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ. Mwathani arogocwo. Kwanyu mũciĩ rĩ, haha rĩ, ũkoragwo wĩ mũhonoku mũno na wĩ mwega mũno, na ũkinyagĩrĩria ona nĩwe ũingĩraga woro-inĩ mbere, nĩwe wĩraga acio angĩ karibu, nĩwe wĩraga acio angĩ karibu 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 karibu. No gwaku mũciĩ rĩ, ndwĩraga andũ karibu tũhoe, ndũngĩra andũ karibu nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũgate ũbatiĩ nĩ kũgayagwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ iria tũraikara. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kiugo tũbatiĩ gũkĩaragia mahinda na mathaa marĩ mothe. Githĩ ndũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mariamu na Maritha, ũmwe agĩthurĩra gũikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, na ũrĩa ũngĩ nake kwĩ hĩndĩ ndĩrathomaga kiugo kĩu na ngĩkena mũno nĩ kiugo kĩu, na nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe revelation cia maũndũ maingĩ. Na rĩrĩa ndathomire kiugo kĩu nĩ ndathekire mũno, ngĩona haiya, oh, ũguo ona gũkindĩria. Nĩ nĩ kũrĩ andũ mebagabaga, na andũ acio mebagabaga makĩruga rĩ, nĩ meitagĩrĩria mũtu. Okorwo nĩ mĩgate mararuga rĩ, ũgakora mũndũ ehakĩte mũtu gũkũ na ũngĩ gũkũ, na ti wĩra araruta. They are good for nothing. Ũngĩ nake aitĩrĩirie maĩ kuma njuĩrĩ atĩ nĩ indo arathambia. Ngĩciria atĩrĩrĩ, kaĩ hihi mũtumia ũyũ arĩ mũtumia wa bagabaga ĩ? Na arĩa atumia arĩa matahinyagia mũtu wa mĩgate ĩ, ũroraga cumbĩ mwena ũmwe na mwena ũyũ ũngĩ ti mũrũrũ ĩ. Ũgacoka ũkona arĩa marugaga cabaci ndungu itarĩ hĩu gatagatĩ, mũtu ũmwe ũrugaga cabaci inya ĩ. Na andũ acio ũngĩtuĩria matekaga maũndũ perfectly, nĩo makoragwo makĩenda gũteithio mũno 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 mũno. Rĩu nĩkĩo arathiĩ gũthitanga mwarĩ wa nyina harĩ Jesu Kristo. Ndũngĩmwĩra ũke andeithie, mũkire gũikara o hau o ũguo, mũkire gũikara o hau o ũguo, mũtinde hau rĩu niĩ nĩ niĩ, mugire niĩ nĩ niĩ kusema, niĩ nĩ niĩ chefu wanyu, niĩ nĩ niĩ ndĩmũrugĩre marenge, ndĩmũrugĩre marigũ, mĩgate ĩno ya moko no mwetereire ndĩmũrugĩre, maũndũ mothe niĩ nĩ niĩ ngũgĩka, mwĩre ũke niĩ andeithie. Nĩ ũngĩkona andũ a gĩthemba kĩu ũkamenya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kũruta wĩra maithĩranie marĩ oiki. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie, wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wanyihĩte gũikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo. Nĩ arĩa macokanagĩrĩria na nĩ arĩa macokanagĩrĩra hamwe na nyũmba yao, hamwe na arĩa mendaga kũigua ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo no nyende tũgakoragwo huduma-inĩ ya mwarĩ wa ithe witũ mũno ĩ, na tũtikũmwanĩrĩra ũmũthĩ. Ũkoragwo rĩrĩ huduma ya rĩrĩ gũikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo ĩ, hamwe na nyũmba yaku ĩ, hamwe na ciana ciaku ĩ, hamwe na andũ arĩa magĩcera ĩ, ũkamomĩrĩria na kiugo kĩa Ngai ĩ, ũkamathomera kiugo kĩa Ngai ĩ, mũgacoka mũgakĩmenya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩkuma kũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo gĩtuĩkĩte ũteithio, nĩguo ĩ, nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ ciana ciaku, nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ mũthuri waku, nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ mũtumia waku. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrĩire mũtũrĩre, tondũ nĩ tũraria na kanua mũno, ciĩko rĩ tũgacitigana thutha kũndũ kũraihu mũno. Mwana waku no arute ũira oige mami witũ nĩ mũhonoku, no arute ũira oige baba witũ nĩ mũhonoku. Gwaku no ũngĩkũrutĩra ũira uge na nĩma ũyũ rĩ, kuma aingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, nĩ acenjetie mũno. Kana wĩragwo nĩ hĩndĩ wagũrũkire mũno, ũyũ tigana nake. Nĩ nĩguo andũ maragia mĩciĩ, ũyũ tigana nake, ũyũ ahana ibilisi. Niĩ ndiũĩ ũyũ na athiaga kanitha gwĩka atĩa. Tiga gũcambithia mwĩrĩ wa Kristo. Kana nĩwe ũrumanaga. Eheria ciugo njũru kanua-inĩ gaku. Ga kũruma ciana ciaku, ga kũruma mũthuri waku, ga kũruma mũtumia waku, kanua koru ga kũruma andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, arĩa mũrutaga wĩra nao, arĩa mũrutaga biacara nao. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũgarũrĩtwo nĩ kiugo. Kaĩ kiugo gĩkũgarũrĩte o kanua tu, no gĩtikũgarũrĩte ciĩko. Nĩ tũbatiĩ kũgarũrũka nginya ciĩko-inĩ, ona nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe mũtumia ũmwe anjĩrire niĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩnjenjetie na nĩ kĩngarũrĩte biũ. Ngĩmwĩra mam, niĩ no ngoce Ngai mũno angĩkorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũcenjetie na nĩ gĩkũgarũrĩte mũno. Akĩnjĩra na niĩ rĩ, ũrĩa ũkũnjĩra njĩke nĩguo ngwĩka, tondũ ndĩna airĩtu mũgwanja nothe gũtirĩ twaranagĩria nake, tondũ ndũrĩte ndĩmetĩte ciugo njũru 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 njũru. Ona ndameta rĩ, matingĩũka tondũ megwĩciria atĩrĩrĩ, moko ndĩmarume. Na ndĩmarereire njohi-inĩ, ndĩmarereire mũng'arĩ-inĩ. Mũtumia ũcio akĩrutũrũra ngoro yake yothe. Na rĩu niĩ ona ndameta rĩ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gũka. Airĩtu acio mũgwanja na anake akwa erĩ ndĩna ciana kenda rĩ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gũka. Tondũ moka kũrĩ niĩ, moĩ no irumi. Na nĩma, niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri ndĩrarĩ mũrumani, ndĩrarĩ mami mũũru. Nginya tũcũcũ twakwa ndĩratũingataga, ndirendaga gũtuona. Ona ũrĩa ciana icokanagĩrĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ, makoiga atĩ reke tũgakĩrĩre thigũkũ mũciĩ, gwakwa matingĩrokire. Gwakwa matingĩrokire. Narĩ wa haha Kahawa Suka, Kahawa West, Mwathani arogocwo. Gwakwa matingĩrokire. No nĩ ndĩramera nĩ ndĩrahonokire. Na nĩ ndĩraiguire mũgambo wa Jesu Kristo. Na rĩu niĩ ona ndamera rĩ, matingĩtĩkia, ona matingĩthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngĩririkana hĩndĩ Paũlũ ĩrĩa ahonokire rĩ, athire akiugaga akĩanagĩrĩra andũ makoraga, ũyũ arenda gũtũhenereria nĩgetha oke atũrume wega, nĩgetha oke atũrage wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndarutire wĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo, tondũ ndanengeragwo namba ya mũirĩtu, ya mũirĩtu ngakĩmwĩra rĩu rĩ, Mwathani arogocwo, wĩ mwega ĩ, niĩ nĩ niĩ pastor wa mamu wanyu ĩ. Arahonokeire moko-inĩ. Wĩna mama nĩ arahonokire? Nĩguo ciana cioragia. Ndoka mami ndekũnuma, kana mũrumanaga ũguo kanitha. Kana kwanyu mũru. Ũndũ ũcio wandutire ũndũ mũnene mũno. Ngĩmera ĩ hingo na tũtirumanaga ĩ. Na no nginya wĩnyihie tondũ wĩ wabici-inĩ yaku. Na wabici yaku ũngĩambarara mũno rĩ, Ngai nĩ agaga kuonekana. Tũtirumanaga ithuĩ, no kũgarũra, no kwaria twaragia kiugo kĩa Ngai, na tũgakĩhoera. Wĩna ma biũ biũ, we wĩ mũtungatĩri. Ngĩmwĩra ĩ biũ biũ ndĩ mũtungatĩri. Wĩna mĩaka igana? Ũmwe kĩrĩa gĩatũmire njũrie ũguo nĩ tondũ nĩ manogetio nĩ rĩrĩ, nĩ tũbaba tũrĩa monetio nĩ mamu wao. Monetio tũbaba tũkũrũ, tũbaba twa gatagatĩ-inĩ, tũbaba tũngĩ twĩ magego na tũngĩ tũtarĩ magego. Ĩ tũdadi. Nĩ manogetio nĩ tũdadi tũrĩa monaga nĩ, monagio nĩ mamu wao. Rĩu nĩkĩo moragia ciũria nditũ ũguo. Makĩnjĩra ithuĩ tũdadi tũrĩa tũĩ rĩ, nĩ tũingĩ. Ũcio nĩwe wanyumbũrĩire, akĩnjĩra kũrĩ ũhoro ũritũhagĩra. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, nako gaka nĩ kadadi kangĩ ka mbinguni, ka mũciĩ wa matu-inĩ. Na gaka nĩ tofauti na tũdadi tũrĩa tũngĩ muonaga. Rĩu mũgwĩka atĩrĩrĩ, mũke mũringithanie kadadi karĩa mũronete ira na gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana. Akĩnjĩra gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana nĩ ngwenda gũkona, tondũ tũtirĩ tuona kadadi ga gũtũnyitithania. Gũkaga o tũdadi na mũndũ na waigua ũhoro ũgakũnya kĩ mahiga. Gũkaga o tũdadi twa kũrĩa indo cia mami witũ, na gakuonia tũdadi twa kuonia mami witũ tũtirĩ andũ. No gaka nĩ ma biũ biũ gatũhũrĩra. Bwana asifiwe sana. Gaka nĩ kadadi kega. Ona ũmũthĩ ũyũ ndĩmũcĩvĩte kadadi haha. Tondũ ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa na no menya, ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ. Rĩrĩa ũgataũkwo nĩ ũtungata wa Paũlũ rĩ, nĩ ũgakena na nĩ ũkaiganĩra area ciothe iria Ngai agagũtũma. Wona Paũlũ akĩra andũ, we Timotheo, rĩrĩa waingĩra agũrũki-inĩ aya rĩ, wakora makĩnyua ndibei rĩ, ta nyuaga kanini nĩ tondũ wa nda ciaku ĩ, nĩ tondũ wa nda yaku ĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ mataũraga kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtarĩ. Ũkamahe ũhoro, ũkamanyitũkia. No erĩtwo, Mwathani arogocwo. Ngĩkĩnyiha mũno na ngĩtĩkĩra, na ndameta othe, gũtirĩ mũndũ ũtokire kanitha-inĩ kũrĩa njatha-inĩ, na ngĩmera mũgoka tene tondũ wa maũndũ merĩ matatũ. Magĩũka, ona mamu wao agĩũka. Na tareke ngwĩre, caitani nĩ caitani, ona he kandandi gokĩte gatarĩ na magego merĩ haha. Makiuga atĩrĩ, rĩu mĩtugo ĩno nĩyo tũraregaga mũtungatĩri, tondũ ũyũ rĩ, ũyũ ti wa rika rĩa mami witũ, gũkorwo atĩ me ndũgũ na mami. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, niĩ ndiateithirio gũkaingata, no nĩndateithirio gũkahoera, nako kohorwo gathiĩ gakahikanie. Bwana asifiwe. Tondũ wakarora kandandi gaka rĩ, mũtumia ũyũ ena mĩaka 67, onako nĩ gakũrũ karĩ ona mĩaka mĩingĩ, to kena 25. Nĩ karĩ ona mĩaka yako, onayo no mĩaka mĩingĩ. Na nĩ nyonaga ũira ũcio wĩ mwega, nĩguo ngwendaga kuga, tondũ nĩ wagarũrire mũtumia ũcio, nĩ acenjirie. Ciana nĩ ciugaga atĩrĩ, na ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, atĩ nĩ gwitũ tũtũnganaga ũguo tũkanyitana moko na mami witũ tũkahoya tũtetĩtwo imbirisi. Bwana asifiwe sana. Tũtetĩtwo ndaimono, tũtetĩtwo ciugo nditũ. Nĩ tũĩ kwĩ Ngai ũgarũraga, kwĩ Ngai ũhonokanagia. Ciana ciothe cia airĩtu na cia anake ikĩruta ũira, kweri kwĩ Ngai matu-inĩ. Na mwanake ũmwe akĩnjĩra niĩ mũtungatĩri wa mbeũ he rũtha, tafadhali nyambe thime mami, menye kana mami hihi arahonokire nĩgetha ahote kwendia indo iria atigĩtie, twatigĩirwo nĩ baba witũ. Haiya, ngĩmwĩra ndekwendia kĩndũ kĩngĩ, amba ũhe ndĩmũhe mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ, menye kana rĩrĩ reke tũkwĩre ma nĩ bangi atanyuĩte, tondũ ngĩona ndingĩenda mami ũrakua ũguo nĩ ciana. Mwathani arogocwo. No tondũ nĩ aiguire mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, mũgambo ũgarũraga, mũgambo ũcenjagia, mũgambo wakaga, kiugo kĩragarũra, kiugo kĩracenjia. Ona ithuĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũtũcenjia. Nĩ tũbatiĩ kwaga kũina rwĩmbo o rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ciage. Mwathani arogocwo. Na ngagĩkenera Ngai mũno mũno angĩkorwo onawe ũhoro ũyũ nĩ ũragũcenjia, ũhoro ũyũ nĩ ũrakũgarũra, na rĩrĩ ona arĩa makũrigicĩirie hau makamenya atĩrĩ, na nĩma ndĩ mũkũre, ng'ania nĩ mũkũre, ng'ania nĩ mũhonoki. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ aiguĩte mũgambo wa Ngai, nĩ aracenjirie. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ũguo ndũgatuĩke rĩrĩ wa kugaga tu na kanua, no ciĩko nacio rĩ ciranĩrĩra ũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twambe tũheo rwĩmbo uma ũira wa maũndũ-inĩ marĩa tũkĩgeraga thĩinĩ wamo, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa Jeremia 6 mũraini wa 8. Tũheo rwĩmbo. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wega gwĩtaũkwo na kwĩmenya, ũmenye kiugo gĩkĩ gĩkũrutĩte ha na gĩgũkinyĩtie ha. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwana waku mũramenanĩte na nĩ mũcoketio ndũgũ nake nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku mũramenanĩte na nĩ mũcoketie ndũgũ nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ mũtũrĩte mũhĩtanĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩ muohanĩire, roho wa Ngai nĩ amũteithĩtie kũgerera kiugo gĩkĩ ũkagĩa na wohanĩri thĩinĩ waku. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrũgamĩtie mũciĩ waku wega na ũrarĩ wa gũthira, Ngai akaũgitĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Kana mũciĩ no gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga, kana kiugo no gũthiĩ kĩrathiĩ gĩkĩingĩraga thĩinĩ waku, no maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere makĩhĩtanaga. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kũririkana mawega marĩa Ngai ekĩte. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, Ngai witũ nĩ harĩ ũndũ agwĩkĩire. Nĩ kũrĩ ũndũ andũ mararuta ũira igũrũ rĩaku, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ũhonoketio biũ biũ nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya na thakame ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ na ũira ũngĩrutĩrwo. Yes, kei tũtigage kwaragia na kanua, rekei nginya ona ciĩko citũ cianĩrĩre mũno, onacio ciuge Jesu nĩ mwathani, onacio ciuge Jesu nĩ ahonokanagia. Nĩ ndona mũirĩtu ũmwe wa mũtumia ũcio nĩ andũmĩra message njĩra, ĩĩ nĩguo ma, niĩ ndetĩkirie wĩ dadi wa biũ tondũ nĩ watũnyitithanirie mũciĩ. Na ngĩnjĩra ndũkananduĩre, ndũkanandakarĩre gũgwĩta dadi, na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Kĩmwĩra gũtirĩ na thĩna, dadi ndĩ dadi wa andũ aingĩ. No rĩrĩ, we tondũ wĩ mami na niĩ ndĩkĩrĩ dadi, nĩ ũcokanĩrĩirie. Ĩ nĩ ũĩ, nĩ andũ aingĩ nĩ makaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa mĩciĩ yao. Nĩ andũ aingĩ mambaga kũhunjia na gũkũ nja, tondũ gũkũ mĩciĩ rĩ nĩ kwaritũhire. Gũtirĩ wohanĩri, gũtirĩ kĩ. Hĩ, Ngai nĩ atũteithie. Na nĩkĩo Jesu oigire atĩrĩ, twambĩrĩrie Jerusalem, tondũ nĩoĩ Jerusalem nĩ kũritũ. Jerusalem nĩ nditũ tondũ mũreranĩirwo nayo, mũciaranĩirwo nayo hau. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka ũndũ-inĩ ũyũ, Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka maũndũ-inĩ macio ndĩraria. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcenjia. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mũranagia kĩ na your brother? Mũranagia kĩ na your cousin? Mũranagia kĩ? Bwana asifiwe sana. Na your mom kana na your dad, mũranagia kĩ? Mũranagia kĩ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Mũranagia kĩ na kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũrĩtwo? Mũranagia kĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa ndĩrathũkĩtie rĩ, rĩu nĩ thondekete. Ũguo kiugo nĩ kĩraruta wĩra. Na ona twetĩkĩra gũtarĩka ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũhota kuohanĩra. Nĩ njũĩ aingĩ aitũ manaita maithori me ruo mũno, managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ atumia, na aingĩ aitũ managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ athuri ao. Aingĩ aitũ matigirwo matawa-inĩ nĩ athuri na ironda nene. Nĩ warekirie ũndũ ũcio nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara kũrekia biũ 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 biũ, atĩ ona waririkana ũgatheka na ũgacemario ũkera Ngai nĩ thengio, ndiamenyete ndarĩ ũrutani-inĩ waku, ndiamenyete ndarĩ kiugo-inĩ gĩaku, ndiamenyete Ngai nĩwe wandutaga na nĩwe wathomithagia. Ĩ nĩũĩ Ngai witũ to nginya agũthomithie na njĩra ya gũgũthaitha. Ngai witũ athomithanagia na njĩra ĩngĩ ĩ ruo mũno, na njĩra ĩngĩ ĩ maithori maingĩ mũno matathiraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ wega ũtarĩke, wambe ũcokie meciria na thutha. Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mũtarĩanagĩra nake na mũtanyuanagĩra nake? Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mũtoranagia wĩ mwega? Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mwĩtĩanagĩra nake atĩ nĩ gũcindana mũcindanaga, ũrĩa wĩ indo nyingĩ, ũrĩa wĩ na hinya? Nũ ũcio mũcindanaga nake maũndũ thĩinĩ wa Jerusalemu? Tondũ Jerusalemu rĩ, gũtiagaga macindano ma ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũthomu na ũrĩa ũtarĩ mũthomu. Jerusalemu itiagaga maũndũ macio. Rekei twarie ma. No tetĩkĩra gũtarĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye atĩrĩrĩ, Jerusalemu rĩ, nĩ ĩbatiĩ kũ produce kĩndũ kĩega, kiugo kĩega, kiugo kĩna thayũ, kiugo gĩa gũcokanĩrĩria gĩtarĩ gĩa kũhurunja. Mwathani arogocwo. Jerusalemu rĩ, nĩ ĩrabatarania ciugo ciĩ muoyo. Jerusalemu rĩ, nĩ ĩrabatarania mũno. Kĩrĩa mũno mũno kĩrabatarania Jerusalemu nĩ ciugo cia wohanĩri na ciugo cia kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ woheire mami wanyu, nĩ woheire baba wanyu. Nĩkĩ gĩkĩ ũkuĩte ngoro-inĩ yaku harĩ baba wanyu? Ta tigai kũhoya irĩra itiganĩte, ta hoyai kĩrĩra kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩega, na nĩkĩo gĩtangĩgũikia irima, na nĩkĩo gĩtangĩkũhĩngĩca. Mwathani arogocwo. Nĩ muohanĩire Na ũcio mũciaranĩirwo nake. Jerusalemu nĩ kũrĩ na wĩra ũrabatara kũrutwo. Na wakorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtaarĩka rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai ndekũirio ngoro nĩwe. Wetĩkĩra gũtaarĩka, Ngai ndekũirio ngoro nĩwe. Ũguo wetĩkĩra gũtaarwo na wĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ekũirio ngoro nĩwe, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Jerusalemu yaku ũmĩkuaga atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndungata cia Ngai, na twarie ma. Kwanyu mũciĩ kũu ũciarĩtwo-rĩ, na kũrĩa ũhikĩte-rĩ, ũkuagwo atĩa? Ũkuagwo atĩa? Ta njĩra magũtuĩte karĩtwa karĩkũ tondũ he karĩtwa magũtuĩte. Ona makuona ũkĩhĩtũka ũguo-rĩ, maroiga ma makerere amekuja. Bwana asifiwe sana. Magũtuĩte atĩa? Yũyũ mũthogothania wa bamĩrĩ nĩ akinya. Yũyũ mũhũrithania wa bamĩrĩ nĩ akinya. Yũyũ mwanake ũrĩa ũhikĩtie my aunt na ndarĩ hadabu. Mwanake ũrĩa ũhikĩtie my sister na ndarĩ mĩtugo. Ũyũ ndarĩ mĩtugo. Rĩu ona ndigagwo atĩrĩ my sister marutanĩte kũna gĩtangari gĩkĩ. Mĩario ĩyo nĩ ĩkoragwo kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ twĩ Jerusalem. Jerusalemu rĩ, tetĩkĩra gũtaarwo. Maũndũ marĩa wanaria wĩ thĩinĩ wa kĩhumo gĩaku kĩa Jerusalemu rĩ, tetĩkĩra kũmakanja mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. We rĩ, nĩ wanoiga mũthuri wa your auntie kana wa your uncle nĩ mũritu, nĩ mũkĩgu. Ndũtarorange ciugo icio tondũ ti mũritu, tondũ your auntie mĩthemba mĩingĩ. Na ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩ mbarĩ ciothe, nĩ kiugĩ mĩena yothe, gũtirĩ handũ gĩtageraga. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩragũtara atĩa? We nawe wĩ thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, ũramĩkua atĩa mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Waragia atĩa ũhoro wa andũ arĩa mũciaranĩirwo nao? Waragia atĩa ũhoro wa mamu wanyu? Ũgũtũra ũingĩragĩrĩra rũmena rwa mamu wanyu na baba wanyu na tata wanyu na cũcũ wanyu, na ũraciarirwo ũrakora kwanyu kũrĩ mbara. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ makũrĩte na mbara kwao mũciĩ, na nĩkĩo wonaga mũndũ ũcio na gũgũikĩria gĩkombe ti thĩna, tondũ kwao akorete macembe magĩikanĩrio. Ona no kũgũthithia, nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu akũng'athanĩria nginya ũngĩkona andũ marang'athanĩria na ngari nginya bara na gũticana ũguo, ũkamenya acio marereirwo mbara-inĩ na matimakagio nĩ gũita thakame. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũtareretwo mbara-inĩ rĩ, nĩ ahotaga kũnyiha ona barabara. Ona ngari ĩgĩũka kũmũmemia rĩ, amĩmemia rĩmwe, we ĩno nĩ niĩ ndĩtwara, akanyiha, nĩ niĩ ndĩtwaragĩra ngari. Ndũrona andũ maramemania nginya bara, ũkamenya ici mũndũ ici kwao nĩ magongona maragucania ma mbara. Kana ndũnaona nĩ macigaga kando, ũkoria nĩkĩ? Ameniingia vibaya. Nikaona sasa nisimame nimngoje hapa. Na mimi nikamtwaga hii ngumi. Cira ũkarigĩrĩria igoti-inĩ. Haiya, nĩ marakara ma Jerusalemu. Ĩ nĩũĩ magũcaragia nginya wĩ toro. Magũcaragia nginya wĩ toro. Ũkarotaga ũrakarĩte, ũkaigua ũgũthĩte gĩtanda ku, tondũ wĩ wa mbara. Jerusalemu nĩ ĩrabatara maũndũ mega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka we Jerusalemu, nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai, na ũmenye atĩrĩrĩ, ũũru ũcio ũkoragwo naguo rĩ, mbara ĩyo ũkoragwo nayo rĩ, Bwana asifiwe, nĩ ya gũkũraga, nĩ ya gũthatia ũtonga waku, nĩ ya gũthatia kĩoneki gĩaku. Mwathani arogocwo. Ũrũme ũcio ũkoragwo naguo rĩ, nĩ wa wana, nĩ wa ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wa kũnũha, ti ũrũme wa kũrutĩra Ngai wĩra, nĩ ũrũme wa gũtunyana mĩgũnda, nĩ ũrũme wa kũrumana hau nja. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga andũ arĩa makaga mĩrango ĩng'ethanĩire, ũkona mũtumia wa your brother akĩhĩtũka ũguo, ũkona nake mũtumia waku nĩarũgama mũrango-inĩ, nĩanjĩrĩria kũina nyĩmbo cia ndemano arorete kũu igũrũ agĩtua nĩ kũhura arahura. Nĩakinya mũrogi, nĩathiĩ, nĩathiĩ tũgĩetha, na gũtirĩ rwĩmbo ta rũu, nĩ rwake atunga akuona. Jerusalemu ĩna maũndũ maingĩ ĩtitikanĩtie na nĩkĩo ĩrerwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga ona ithuĩ kũrĩ mũciĩ twaceraga tũkĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, matuona makarũgama mũrango-inĩ ũguo kwanja rĩrĩa mararuga cabaci, mũirĩtu ũrĩa twakĩrĩa rika rĩmwe ũrĩa no nĩ andũ a bamĩrĩ, ndigũkĩgweta nĩ bamĩrĩ ya mwena ũrĩkũ, makoiga hĩ nene hithai hithai cabaci ahoi nĩ mokire nĩ mokĩte. Ndiũĩ kana anyway andũ a Ngai nĩ mageragĩra kũndũ kũritũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu kũrĩa ũrereirwo, no rĩrĩa kwarugwo gĩtheri kĩa ganda nĩguo mwĩtagwo we nĩ mũkũrĩa irio, ũkai tũmũhe irio. No hĩndĩ ya cabaci ũira wa ma na ngũkũ marũgamaga mĩrango-inĩ ũguo, nene ahoi nĩ mokire. Niĩ andeciragia nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ũguo, mokĩte othe kwao kwao, tũkaigua nĩ tũkũiguĩte gũkĩnunga cabaci ĩ ũi, no nĩ kwahingwo mũrango. My sister ũrĩa njokete nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, ĩ nĩũĩ tũkinyaga harĩa mũrango-inĩ gũkambĩrĩria kũinwo nyĩmbo, tondũ akĩrĩ mũũgĩ nĩwe tũrerete ũrĩa nyumĩte thutha, nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno witũ. Nĩ hĩndĩ nyona haiya na nyĩmbo icio igĩstiki, ona ithuĩ twĩ gwitũ tũgacinaga, tondũ ithuĩ tũkĩreretwo tũrĩ ciana cia ndigwa, ndĩa nĩ ndutu mũno. Rĩu ona ithuĩ nĩ twarũgamaga rũgiri-inĩ tũkamainithia, no tũtiramenya nĩ ithuĩ tũrainĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ahoi nĩ moki, tũgeciria nĩ rwĩmbo rwa Sunday school. Nyĩmbo icio cia ndamano nĩ ũkoretwo nacio. Nĩũĩ nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno we Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno. Haiya maũndũ mangĩ nĩ atĩa gũtonagwo thĩ ĩno ya Ngai. Ũrenda gũthondeka wĩ ũciarĩtwo ũguo spora nguru wĩ mũgima ũguo hana, ndũgereire maũndũ-inĩ. Yes, ĩyo nĩyo Jerusalemu ĩrĩa ĩtũrerete. Na nĩyo tũrerwo atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre gũtarwo tondũ na Jerusalemu rĩ nĩ ĩrabatara kiugo kĩa Ngai. No mũthĩ ũyũ rĩ, aingĩ ao rĩ, kwanja ta acio moigaga atĩ ageni nĩmo, ahoi nĩmokire, ciana ciake nĩ ithomithagia na njĩra Ngai nĩ thengio mwathani, ngoiga mũthomithania nĩokire, nĩokire, mũthomithania ngũmathomithia biũ. Jerusalemu yaku wĩna ũira wayo, ndĩgatũme ũrakare ũremwo nĩ gũtungata Ngai, ndĩgatũme ũrakare mwathani arogocwo, ũremwo nĩ kuga Jesu nĩ mwathani. Ĩtĩkĩra gũtarĩka we Jerusalemu, nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, mwathani arogocwo mũno. Jerusalemu yaku yoĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkinyĩte level ĩyo ũkinyĩte, ĩna ũira atĩ ng'ania ĩ arathi kũ UK, kaĩ magũrũ ma gũkinya UK. Mũirĩtu ũcio nĩ ũmaraya ũcio rĩ arathire UK ĩ gwa thũngũ, githĩ ti gwa thũngũ ĩ ũcio nĩ ũmaraya, tondũ roho wa ũiru nĩ waingĩra. Jerusalemu ti kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩaria wega waku, no we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha warĩrie Jerusalemu na ĩtĩkĩre gũgũthikĩrĩria na gũtarĩka, tondũ nĩ ũgarũrĩtwo nĩ kiugo. Tata, ũguo mũroiga ndĩrathire kũrĩa UK nĩ ũmaraya rĩ, mwathani arogocwo, ndĩratongoririo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We cũcũ wĩ mwega, githĩ ti we nduĩtwo ĩ, githĩ mũtiranyararĩte baba witũ mũno ĩ, ti ũmaraya ũrandwarire kũrĩa USA, nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa mami witũ arahoyaga rĩrĩa mũranyararaga mami witũ rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa ũrandwarire kũrĩa USA, na rĩu kũu tũtungataga Ngai wĩ muoyo. Karũraya andũ mahonokaga athũngũ, arabu mũrahonoka matua matiraigua, macokagĩra kĩũndũ kĩrĩa Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Jerusalemu ĩna rũgano rũru rwaku na ĩna rũgano rũritũ rwaku, no we wĩna kanua kagarũrĩtwo gagatigithũkanio na Jerusalemu ĩno, gagekĩrwo rwĩmbo rũngĩ rwerũ ruotoria rwa gũtoria Jerusalemu na ciugo, nĩgetha ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na gũtarwo. Ona ũkĩmera wĩ mũhonoku, nĩ kũrĩ moimaga hau magũthĩte karũhe. Nĩ gũkĩhonokagwo, nĩ kũhonokagwo, nĩ tũkuona, reke tũkĩone. Haiya, na handũ ha Jerusalemu ĩkenerere kũhonoka gwaku, kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩgĩthekerera na kũgũa gwaku, ĩkoragwo ĩgĩkenerera kũgũa gwaku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ Jerusalemu nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũtarwo rĩ, nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩyo rĩ, reke ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũtarwo ĩ, na twĩtĩkĩre gũtarana ĩ, na twĩtĩkĩre kwaria mũgambo ũyũ ĩ, nĩgetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha rĩrĩ mũgambo ũyũ rĩ ũcoke Jerusalem, tondũ kũu nĩkuo gũtangĩirio ngoro nĩwe, no gũkũgũithie, no gũkũgĩre wĩ handũ igũrũ mũno, gũke gũkũbacanie. Ithuĩ nduonaga ta kwĩ handũ tũrathire na Reverend Rachel, na mũtumia ũcio ndendaga kũnyona, ũira wa ma ndendaga kũnyona, no agĩtũkora handũ tũrũgamĩte na Reverend Rachel. Nĩ ũira ona ti mũnini, ciumia igĩrĩ na ingĩra mĩtambo-inĩ mũmũrie. Mũtumia ũcio agĩkĩra Reverend Rachel, ũyũ rĩ, ũyũ ndĩmũkuĩte ũguo na moko maya makwa merĩ, ndĩmũigĩrĩire kĩande gĩ ũtuĩkaga wa andũ othe woimĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai ahingũra njĩra rĩ, makũreraga othe, nginya ona arĩa magũthinĩkania. Gaka nĩ wakĩmenya nĩ gaitũ gwĩciarĩra gaka, ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, ta ndorera mwana ũyũ, ndorera mwana ũyũ, ũyũ mwana ndorera. Ngĩmũrora, na tondũ ndarĩ mũkenu rĩ, ngĩra Ngai ndũkareke gĩkeno gĩkĩ gĩthire. Ũyũ nĩ niĩ ndarera. Reke ngwĩre, mũtumia ũyũ wa bishop ĩ haha ndũrĩ ngĩgathĩrĩrio ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ cukari ũrenjerwo, na niĩ ndiheaga atumia acio tondũ nĩo hi aindo ũmenyerere mũno. Akĩenjera cukari ĩ, ũyũ nĩ niĩ ndarera ĩ, ngamenya ũcio nĩ mũtu wa ngano ũrenjerwo. Ũyũ ndakwĩra ũũ, ta nderera, ndĩmũkuĩte ngamũigĩra ciande haha, akarigwo atĩrĩrĩ, haiya, kayarĩ mũka wa nding'ũri, tondũ aroiga njigagĩra ciande haha agĩthiĩ nginya kahũa. Na kwao rĩ, gwitũ gwĩ gĩthũngũri rĩ, kwao kwarĩ na kũrĩa kamba. Ũkarigwo, aiya, ĩ nĩ atĩ ũyũ aroiga menjagĩra tũcukari mehotorete gacuka gakũrũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu, na no nginya ũmĩmenyerere, no nginya ũmĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel akĩheo ĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndamũnyitaga guoko ũguo tũgĩthiĩ Sunday school, nĩwona ũkari hĩ ya atumia ai mũtirerete, woimagara ũguo ũreretwo nĩ aingĩ, nginya ona arĩa makũrumaga, ona arĩa makũmenaga, ona arĩa mamũnyararaga nĩ makũrerete. Ĩ kana tiguo, andũ a Ngai? Nĩ mũndũ ritũ we ndũreretwo nĩ ũcio wĩ hau kĩanda, tũkĩaria ma ũyũ wa irimũ ũyũ, ũyũ tareke ngũhe ũhoro wake. Nĩ ũyũ akorete ngĩmuonaga na maya makwa marĩraga, mekaga ũguo na makagucia maitho, ona no mamakie mwana. Maya makwa marĩraga rĩ, nĩ ũyũ akũrĩte ngĩmuonaga. Ĩ nĩ ũyũ hiki-inĩ wake nĩ niĩ ndarĩ nyina. Nĩkĩ ũroiga we hĩndĩ na gacukari gakoragwo gakĩenjerwo? Jerusalemu ĩna mathĩna maingĩ na ĩna maũndũ maingĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ tũrabatara gũtarĩka na ithuĩ tũcoke kuo, tũthiĩ tũmere nĩ tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũtũrerete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũkorwo ũtwaranĩte wĩ mũirĩtu ĩ, Tiga mũndũ ta mamu wa Karo akĩrĩ mũkũrũ ĩ, mama Karo ĩ, tũkiuge atĩrĩrĩ, mwatwarana ũguo rĩu wĩ mwanake na mũirĩtu, ũthiĩ wĩre tata wanyu, ũyũ rĩ, ũyũ rĩu nĩ ndĩronire mũgeni ĩ, nĩwe ũroka kũhikia ĩ. Wa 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 mwanake reke ngwĩre, nĩwe gwatĩra mũtumia mwega ũyũ wa mwarĩ wa maitũ, ũyũ mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ, ndũĩ nĩwe ũtuĩtwo maitũ. Na ngoro-inĩ akuga no kaĩ hatirĩ wĩra ĩ, akambĩrĩria kuoha, no haha kanua nĩ arohora. Ndakwĩra ũyũ mwanake ngũkũhe ũhoro wake wothe, mũirĩtu ngũkũhe ũhoro wake ma, ngwaria ma heni, akarĩkia heni na kũu thĩiniĩ, ngwaria ma heni. Hi, nĩ mũirĩtu wa bata, nĩ ithuĩ twarera, na kaĩ ndarĩ erumĩra mũndũ ĩ, itũra rĩrĩ rĩothe ũyũ ndarĩ erumĩra mũndũ. Ũhiki ũgũthatĩra hau, na nĩ ũgathĩrĩirio ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ndathiĩ kuonia tata mwanake nĩ akenire rĩ, nĩ mĩario ya kũhitha ũru. Na ndaigua akiuga atĩ nĩ atũrathima rĩ, akiuga nĩ ndamũrathima, nĩ ndamũruma. Na kũu thĩinĩ ararĩkia ciugo ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta ũrĩa wonaga andũ magĩthiĩ kwĩhĩtithio harĩa igoti-inĩ na Biblia. Na hapa ya kwamba maũndũ marĩa mothe ngwaria haha nĩ mama heni, nĩ mama theri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Jerusalemu ĩkwambararagia na nĩ yendaga wĩke maũndũ maingĩ ta marĩa iguaga wekire na kũu Kaperinaumu na kũrĩa kũngĩ. Kwanja ũcoka ĩ, ũkorwo ũrereirwo ndini-inĩ, ũkorwo nĩ ũretirwo nĩ ndini hau ya kĩroho ũrathiĩ ũraheana 5,000. Nĩũĩ ndĩraiguire we biũ biũ nĩ wateraini, ndĩrakĩonire nĩ wateraini, atĩ ũraumire kanitha wa nyũkwa na thoguo ũrathiĩ kũ, atĩ ũraroririe atĩ 5,000 kũrĩa ũraheana, ũkarĩrĩrwo ĩ, ũgatiga kanitha wa nyũkwa na thoguo ũgathiĩ kũ, ũkarigwo atĩ kwĩ kanitha wa mami na baba nĩo Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ũkamenya itũra rĩrakwarĩrĩra ũguo. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa itũra ona ũngĩtua gwĩka ũhiki kana kũbanga mũcemanio wothe ona wa rũracio, ndũrabatara kũruta kandi nyingĩ, ũrabatara kũruta kandi 100, ũcoke ũgerere guo ũcio wa itũra rĩu, ũthiĩ ũmĩre na rĩu rĩ ndĩna ũhiki, ũkamenya hwaĩ-inĩ ĩgĩkinya andũ 600 nĩ wakorwo gwĩkĩte budget ya kandi 900 rĩ, ũkũruta 300, 600 gũgĩkinya rũciũ hwaĩ-inĩ egũkorwo aingĩrĩte mĩciĩ yothe na andũ makorwo mamenyete. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu. Jerusalemu ĩna wathe wayo, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩna wathe wayo, na nĩ ũĩ Jerusalemu ĩkoragwo ĩgayanĩte wĩra. Nĩ kũrĩ ũcio mũhuhi wa coro wa gũkinyia ndeto ciaku njega, nĩ kũrĩ ũngĩ wa gũkinyia ndeto ciaku njũru. No we wetĩkĩra gũtarĩka, ndũgũikara ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ. Nĩ itũũra itheru, no arĩa maraikara thĩinĩ warĩo mena gĩko. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtue matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra gũtarĩka, nĩgetha tũmenye wathe witũ harĩa ũrĩ, wonje witũ harĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo. Na ũmenye nĩ maũndũ marĩkũ waririe maku magĩthata. Jerusalemu nĩ ĩthatagia, tiga gũthaka nayo. Ko tũrona Jesu akĩrora Jerusalemu ũguo akamĩrĩrĩra maithori, aririkana ũrĩa ĩthatĩtie anabii, aririkana ũrĩa yũragĩte anabii. We nĩwe ũngĩtoria Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka, nĩguo Ngai ũrĩa twendete ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Niĩ nĩ njũĩ haha wĩ mũhonoki mwega na wĩ mũndũ mwega wa Ngai, na nĩ ũĩ maandĩko. Jerusalemu ĩna ũira waku ũhana atĩa? Jerusalemu ĩkũrutagĩra ũira ũtariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩkũheagwo ĩheanaga ũhoro waku ũhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩa ũhikĩte, ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩa ũrĩ wĩra-inĩ. Jerusalemu ĩgũkinyagĩra. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũgama wega ũtorie Jerusalemu, tondũ nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo. Wambe ũmĩarĩrie, ũmĩre Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, in-laws aku magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Nĩũĩ ĩyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ mũno, ĩbatiĩ kwario na njĩra nditũ mũno. Magũkuaga atĩa? Ĩ we rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, we ũmakuaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ magũkuaga ũrimũ, kũrĩ magũkuaga wana na matiũragio. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ rĩ, ũngĩrũgama wega rĩ, no ũrĩtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Your brothers kana your sisters magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Ĩyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ, ĩĩ, neyo ĩikaragĩrwo thĩ direct life life ũgĩcirĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arogũteithia na arokũrũĩrĩra mũno. Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte nĩ tondũ wa ma-in-law mao? Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte kana magerithĩtio ruo-inĩ nĩ tondũ wa mother-in-laws, nĩ tondũ wa father-in-laws, brother-in-law? Ũreciria nĩ andũ aigana? Ũreciria nĩ ruo rũhana atĩa andũ aya Ngai magerithĩirio? Neyo nĩ Jerusalemu. Nĩ Jerusalemu. Nĩkĩererwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a ithe witũ, tondũ Jerusalemu itũ nĩ ng'andu na ĩna mathĩna mayo. Ona ũkĩigua mũndũ agĩgũtarĩria ũkaigua ũcio ũcio rĩ, ũcio marĩa nyina ũmwe na mũthuri ũrĩa warĩ wakwa ena ruo ngoro, tondũ wa ũrĩa manyaririrwo nĩ mother-in-law. Mother-in-law mabangaga njama na mũriũ na magathiĩ ũthoni wĩ hau haiya na mũinja ĩmwe na ndũramenya, no kerwo nyina wa ng'ania ta ndemera irigũ rĩrĩa ndĩ handũ ngathiĩ rũciũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũirugu wathiĩ kũgũrwo. Rĩu ta njĩra atĩ Jerusalemu ta ĩyo rĩ, woi, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ nduona nĩ nditũ? Niĩ nĩ njũĩ mwanake warigithathire twana twĩrĩ twa mahatha wa marika maitũ. Twana twakinyia mĩaka ĩrĩ, mũtumia ũcio tondũ ndendete mother-in-law, tondũ ndendete mwanake ũcio, mũirĩtu ũcio, nĩ athire kũgũranĩra mũriũ. Nake mũriũ nĩ andũ arĩa gwĩtĩkĩra o ũrĩa erwo ĩĩ ũguo mamiga nĩguo. Ningĩ kũgũtha ngundi ya nda John Kahĩgĩ atĩ ũrĩa ũrĩa mamwanyu oiga noguo. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ si mamu alisema. Ta imagine ũkĩra mũtumia waku atĩ nĩ mamu wanyu ũrakwĩrire ũkahikanie. Ĩ arũme acio nĩ matũraga ĩ. Niĩ ingĩmanyita nginya kanitha-inĩ ingĩamba kũmekĩra ihoko. Wona Jesu akĩrũa kanitha ti kwenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rwa hekarũ ĩno kũhakwo gĩko. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ mwanake ũmwe wĩ bũrũri wa rũraya mother-in-law amũkĩrĩire mũno. I mean, mũtumia wake okĩrĩirwo nĩ mamu wao. No nĩ ndakenire tondũ mwanake ũcio tũkũrĩte nake ona ũmũthĩ arĩ o UK nĩ andũ arĩa matuaga matua. Na matua make mangenirie ndakenagĩra ona thĩinĩ ona twĩ cira-inĩ tondũ nĩ ndetagwo cira. Na nĩ ndage na reke ngwĩre nĩ ndahetwo cai na marigũ merĩ nĩ mami wao nĩgetha ngorwo ndĩ mwena wao. Niĩ ndarĩire ngĩikara ndĩ mũhũnu no ndiacapotire nyina. Na nĩ ndahetwo igana tondũ nĩ kwamenyekaga ingĩhĩtia njarĩrie mwanake ũcio atigane na mũirĩtu ũcio no atigane nake. No nĩ ndamerĩire na niĩ na nĩ ndigirwo mami ahe igana nĩkĩ. Niĩ nĩ ndigirwo na ndoka he marigũ merĩ na cai na marigũ no nĩ marĩ ũrogi wamo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Rĩrĩa tũrĩtua kwaria ũrogi wa mũgĩkũyũ rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya ona matiagaga rũracio-inĩ nĩ ndegũtarĩria. Ngĩheo nginya igana. Ngai witũ arotũteithia. Niĩ ndaimĩrire na igana na ngĩrĩa irigũ na cai. No ngĩtigĩrĩra mũciĩ wa Njambe ona ũmũthĩ ũyũ tũthekaga mũno. Akanjĩra we nĩwe nĩ warĩire igana rĩa mami. No mamu wao nĩ akĩrĩgĩte kũhurũka. Ngĩmwĩra ii nĩ ndarĩire na rĩu niĩ rĩ ndigũkĩũrio. Tondũ irio githĩ nduonire irio ikĩgarũranĩria mũndũ ũgwĩtwo Esau ũtũũro. Irio ciĩ hinya wacio ariũ na arĩ ithe witũ. Na atumia acio nĩ moĩ ũhoro wa irio. Irio icio cia mũkimo cia kĩ ũkimanagĩrio nacio hamwe na mũndũri ũcio. Mathiaga makiugaga na ngoro nawe ngoma ĩrĩa ĩkũrĩa irio ici ĩgũkorwo ĩ rungu rwa magũrũ makwa ũrĩa ngwĩka ngũmũgarũra ũguo ndĩmũthio nĩguo mũndũri ũcio ũkoragwo ũkiuga okorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani arogocwo. Ũcio mũiko wonaga mũnene githĩ angĩkorwo nĩ tũkwarĩria karamu gaka na gakaigua rĩ haiya akĩrĩ o nginya ũhingũke maitho. Ũcio mũndũri wakimaga irio ũguo ici arĩa mekũrĩa ici ngũmathiora ũguo ndĩmathiore ũguo ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmatandaiye wega ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda njoke ndĩmagarũranie ũguo tondũ ici nĩ ndaimono. Ũyũ mũtumia ndĩrareheirwo gũkũ egũthirĩra haha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonaga Ngai ambire kũnina irio cia mũkimo na inyuĩ mũnegenage. Andũ marogeirwo kĩrĩa irio-inĩ icio nĩ cigagwo gatagatĩ wa magũrũ haha ũguo kakũrĩ ũrogi ũkĩrĩte ũcio. We nawe Teresa korwo nĩwe no ũrege igana na igana hĩndĩ ĩyo ũreciria nĩ mbeca cigana katarĩ mbeca nyingĩ akĩrĩ 10,000 cia rĩu. Angĩkorwo ciĩna mũbuto rĩ na kĩratũ gĩtagwo hockey rĩ twagũraga 35 rĩ. Nĩwaigua nĩ manyita ũhoro wa irio icio cianyitagwo na magũrũ ũguo na matiahĩaga magũrũ atumia acio. Ke tũheo rwĩmbo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova iyũri Mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tuiga ũhoro wa irio nĩ irĩ hinya wacio, ti othe magĩkimaga ũguo marĩ na ũru, no no kũrĩ marĩ arogi. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo, na ti othe magĩkoragwo na ũru. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo, nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru, na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũũrĩtwo nĩ andũ. Andũ maninanaga, mĩciĩ ĩrĩa ĩgatigwo maganjo, na maninanaga nogo na ũragũri. Ũgakora mũtumia wa your brother ũrĩa mũkũrũ nĩ athire ogo-inĩ, tondũ nĩ arenda gũtuĩke nowe kusema. Na atumia arĩa mahikaga kũndũ makaingĩra na ũrogi, marocenjia maga kũgarũrũka maharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ ũru, tondũ mambaga kuoha your brother meciria na magakuonithagia mũndũ mũikarĩte nake mĩaka 25, ũyũ wahika ira agoka gũkuonia ng'ania wanyu nĩ mũru, no getĩkia, no getĩkia ena mĩeri 2 kuma ahika, No nĩ ambĩrĩria gũkuonia your sister ũyũ wĩtagwo Spora Nguru nĩ mũũru. Na ũgetĩkia na ũkaiganĩra. Na ũkoigana nĩguo nĩ nyonaga Spora witũ nĩ mũũru mũno. Ũmwĩmenyagĩrĩre. Nĩ ũgwati. Jerusalemu kwĩna thĩna waguo. Tondũ andũ mena rũmena rũingĩ mũno thĩinĩ wa Jerusalemu. Ona kũninanwo kũnene kũraninanĩrwo Jerusalemu. Na nĩkĩo ũrona kwĩna marakara ma thuri kũnina ciana na atumia, ma atumia kũnina athuri na ciana. Nĩ Jerusalemu ĩroraga, ĩranina. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ harĩ your brother ũtendete mũrũguo no ndangĩkwĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ harĩ brother in law yaku ĩtendete your daughter no ndangĩkwĩra. Nĩ ng'ania. Ndiaragia mũno, ndiaragia tondũ Jerusalemu ĩna ũrũrũ na maũndũ marĩa me moko-inĩ maku. Ĩ nĩ mũĩ mũngĩaga kũhoera ciana cianyu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũrigo wa kũhoera ciana cianyu. Ndũgecirie atĩ mũiru waku tondũ nĩ mũiru waku atĩ ena mũrigo hau wa kũhoera mwana waku. Nĩwe wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku. Nĩ kũrĩ maramuona makaigua ta mangĩthira. Nĩ kũrĩ marona mũirĩtu ũcio waku akiumagara ũguo na kabeti agĩthiĩ thukuru college, makaigua ta mangĩthira. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa kũhoera mwana ũcio waku. We nĩwe wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku. Mwathani arogocwo. Na nĩ wamenya nĩ ũkoraga ũranengera prayer request itho yaku. We mũiru wa niĩ ona ngwenda gũkwĩra tũririkane Kĩmani wakwa, ĩ tũmũririkane mũno tondũ tũmũririkane tondũ nĩ aretirwo university na ndirona ũtekũrĩkia. Akoiga ũyũ ndekũrĩkia, nĩ arĩkie nyone. Ĩ nĩ tũkũmũririkana. Atĩ ararĩ na, atĩ aranjĩrire ararĩ na andũ. Ararĩ na, ĩ ararĩ na, arathiĩ university na D minor. Na gũtirĩ D minor ĩthia, nĩ agũithio. Atĩ ararĩ na grade ĩrĩkũ ya D gũthiĩ university? Magatondoira tondũ nĩ kuoha maroha. Mwathani arogocwo. Nĩ kuoha maroha. Atĩ aranjĩra atĩ tũhoere mũriũ nĩ aretirwo university. Akwa nĩ metĩtwo. Nĩ tũgũkĩmũhoera tũkĩone. Nĩ egũgĩthiĩ tũkĩone. Nĩ egũgĩthoma tũkĩone. Ona thoma nĩ egũgĩteithĩka nĩkĩo tũkĩone. Makariai. Ndĩrakũhe ũhoro wa Jerusalemu. Na Jerusalemu akorwo ũguo tiguo ĩtariĩ, mũnjĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Mũnjĩre ĩhĩ, gwitũ nĩ kwahonokia theri. Ndagĩkwĩra bishop gwitũ tũrĩ ahonoku. Ithuĩ tũtiĩciranagĩria ũru. Ithuĩ. We, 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 we. Baba aroigua. Atĩ nĩ twĩciranĩirie ũru hanini ũguo. Mami aroigua. Bwana asifiwe sana. Niĩ mwĩkunyĩrei mahiga na mwĩkirĩre. No Jerusalemu ĩna ruo rũtaraereweka. Ĩna ruo rũnene ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ kũritũ. Atĩ tataguo akũrora ũguo ona nĩ woimĩra akarigwo ũyũ ũyũ mwana ũyũ wa mwarĩ wa maitũ oimĩra atĩa? Mwana ũyũ wa mũrũ wa maitũ oimĩra atĩa rĩu ai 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 na ciana ciakwa irĩ o haha. Na nĩ ũĩ okorwo ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family mbeca nĩ ciao, we ndũbatiĩ gũkorwo nacio. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family no mangĩtwarithia ngari, we ndũbatiĩ gũtwarithia ngari. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family nĩo mathondekagĩrwo ndege imatwarage rũraya ikĩmacokagia, we waingĩra makanegena. Araingĩrire ndege? Ũ. We, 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 we. No ngamũrahĩtia. Ta rorai tiketi namba. Roho wothe wĩ gĩko Roho wothe wa ũũru, roho wothe wa gũthũkia destiny cia andũ wĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ona ũngĩta mami wanyu rũraya, Jerusalemu nĩ ĩkwaria wayayayayaya. Ndenda kũũria atĩrĩrĩ, Milika Gĩtaũ nĩ mũndũ ũngĩ aragiria ngĩta. Rĩu nyina egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ? Egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ rĩu? Rĩu mwana ũyũ wa mwarĩ wa maitũ egũtwarwo nũ? Egũtarwo nũ? Rĩu araitangire biũ biũ ngiri ciake 200 ete nyina na ndarĩ kiugo ona kĩmwe oĩ gĩa gĩthũngũ. Ũrenda we wĩtwo? Ĩyo nĩ Jerusalemu. Ona angĩ makiũragia arathire rũraya katigĩtie mĩeri ĩigana akue, karĩ we wĩna muoyo wao. Amen. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩna ũrũrũ wa kũraga. Ngai witũ no atũteithirie mũno. Na ndĩrakwĩrire ndĩrageragia kweherera kiugo gĩkĩ ndĩrerwo ndũrĩkĩtie, kĩna ũritũ mũnene mũno. Matiiguĩte ũhoro wa Jerusalemu aya. Ta rora ũrĩa wanatua gwĩta mamu wanyu rũraya akabingwo, baba wanyu rũraya akabingwo. Kwanja ũrohĩtia wambe wĩte baba wanyu mbere. Mamu wanyu egũkũ egũthũkio. Nĩ ũrarekire mũthuri athiĩ, na mathiaga rũraya magathiĩ kũmbana. Mahikagia athũngũ acio akũrũ. Hĩ, nake mamu wanyu gũkũ akarigwo nĩ atĩa. Nake mamu wanyu, baba wanyu akerwo, nĩ ũrarekereirie mũtumia. Na nĩ ũĩ kũrĩa kũrĩa andũ matirĩ thithi. Kũrĩa mũtumia ũcio waku egũthiĩ ahike na kũu. Hĩ, mũthuri agatigwo na gũkũ na stress. Na ira rĩ, nĩ marehokanĩte na mũtumia wake. No nĩ tondũ wa Jerusalem kwarahũka, ĩgathũkia mũndũ meciria. Ũgakoraga nginya your aunties nĩ maragũkĩrĩra nĩ gwĩta mamu wanyu mũrĩmo, tondũ nĩo marĩ athomu, nĩo makũranaga no na yes. Bwana asifiwe sana. Na nĩo moĩ kwaria gĩthweri, nĩo moĩ kwaria gĩthũngũ wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩo mangĩhota gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma mabũrũri macio. Hallelujah. Ũkwendwo mere atĩrĩrĩ, ona mami witũ oka kũrĩa rĩ, ona aremwo nĩ kwaria gĩthũngũ rĩ, nĩ ekũmarĩria gĩthweri, gĩthũngũ, gĩkũyũ, na nĩ mekũigua ũrĩa aroiga. By the way, na no ndute aciari acio gĩthweri. Wakinya kũrĩa ona ũtoĩ gĩthweri kana gĩthũngũ rĩ, ũgathiĩ ũkera mũthũngũ ũcio atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkwaria mimi naigua, ũrĩa ũkwaria mimi naigua. Egwĩciria nĩ kĩbaranja. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũroiga atĩa mam? Ũrĩa ũkwaria mimi naigua. No ũhoro ũgakinya hau tondũ matiendaga. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Aciari aitũ ona matirabatara interpreter. Nĩ moĩ megũthiĩ kũrĩa moige ũrĩa ũkwaria mimi naigua, mimi naigua, naigua, naigua. Mũthũngũ akaigua ta etio kĩgwa, agoka nakĩo ihenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kũrĩa rĩ, arĩa uncles mena ũira, mamu wanyu ndathomire nĩgetha amathomithie, nĩgetha amarere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũhingũra gathukuru ga kũrutaga aciari acio gĩthũngũ na gĩthweri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa rĩ, Jerusalemu rĩ, ndĩrĩ ũndũ ĩrakũbangĩra mwega. No we nĩwe Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wetĩkĩra gũtarwo na wetĩkĩra gũtarĩka, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Atĩ kana akoiga Kenya is good, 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 good. That is enough. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ mwĩgiaga na lugha ciene nĩkĩ. Na mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ, nĩ ecukaga we mwene. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, tũthĩnĩkaga nĩkĩ nĩ kũhunjia na gĩthũngũ kana na gĩthweri kana na gĩkũyũ? Mũithĩramu rĩ, ahunjagia na lugha ĩrĩkũ? Nũ mũragia nĩ kũhunjia na gĩkwao? Kaĩ ithuĩ akristiano tarĩ ithuĩ twĩkagĩrĩrwo limit tũhunjie na gĩthũngũ kana na gĩthweri? Ũgatindaga hau ũkiuga the nyingĩ, the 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 Jesus said. Niĩ ona ndoka kũu rĩ, ndũĩ niĩ ti niĩ ndetũma ngahunjia na gĩkũyũ, tondũ onao moka gũkũ Kenya mahunjagia na gĩthũngũ kĩao. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũbatiĩ gũtangĩka kana kũgĩa na guoya wa kwaga kumagaria ngumo ya Jesu Kristo atĩ tondũ ndũĩ ruga. Ona Musa ndoĩ ruga, nĩ kwĩrũrĩrirwo nĩ Ngai. Thiĩ akĩra Musa nĩ kwĩgwatia gwatagia tondũ ndathomithirio kũrĩa kwa Firauni. Akiuga niĩ ũmenye nĩ ndondoiraga kwanja sana sana ngĩaria kĩbaranja, sana sana ngĩaria gĩthũngũ. Rĩkagiai kũndũ kũmwe andũ a Ngai, ndĩmwĩra tũkarĩkia tondũ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Musa akĩrigagwo gũthiĩ rĩu kũrĩa kwa Firauni kuga andũ aya, na nĩguo wa kĩrĩa kwa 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 mũthamaki kwaragio ruga ĩyo nĩgetha andũ manyite. Musa akĩra Ngai niĩ nĩ ndonda. Ngai akĩmwĩra nĩ niĩ mwene mĩario, thiĩ Musa, nĩ ngũgũtũma. Nĩkĩo wonaga mahehanagĩrĩra na ũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Harũni. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ndiendagĩra mamu wanyu wega, ndikwendagĩra wega, ndiendagĩra ciana ciaku wega, no we ĩtĩkĩra gũtarĩka ũmũthĩ nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makahaarwo mũno ta thabibũ, tondũ ũcio ta hũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Ta reke ngũrie kĩũria, githĩ to wende gũtuĩka mũcokanĩrĩria wa thabibũ na ũciĩkĩre kĩondo-inĩ wega? Ndũkĩreke Ngai akũhũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Ndũkĩreke Ngai akũhũthĩre ũtuĩke we nĩwe mũcokanĩrĩria wa thabibũ nyũmba-inĩ ya thoguo. Ona ũkĩrumagwo na ũkĩragwo maũndũ marĩa mangĩ, tuĩka mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Nĩ njũĩ aciari anyu acio mwĩnao kũu mũrĩmo nĩ arume mũno, no tuĩka mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Nĩ njũĩ your uncle etuaga mendũgũ na sister yake atĩ nĩkĩo atarenda oke na kũu, no nĩ kwenda atarenda gũkĩrwo, tondũ we nĩ agĩthomete nĩ wa form 6 ĩrĩa ya tene kũrĩa kwa Makerere, kũrĩa Makerere University. Mwathani arogocwo. Tuĩka mũcokanĩrĩria wa thabibũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mami wanyu. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũthurĩtwo Jerusalem, we ũraigua mũgambo ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ na matũ maku mothe, nĩgetha ũtuĩke mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Na ndĩrakũhoire rũtha, ndĩrakwĩra wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩkĩ nginya gĩthire, nginya harĩa mwene ekwenda, tondũ kĩna ũrutani mwarie na ũrutani mũingĩ. We nĩwe mũcokanĩrĩria wa thabibũ, we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie thabibũ mũgũnda-inĩ ũcio wa kĩhumo gĩaku. Cokanĩrĩria thabibũ iria ciĩkuo, tondũ mwene ndekwagaga thabibũ kamwe kũhara kamwe ka iria ũcokanĩrĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũgitĩra mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ĩtĩkĩra kũhũthĩka ta mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Huha coro na ndũkanoge. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa magwĩkanĩtie, ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa ũiguĩte. Nĩ ũkona Ngai nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ ũkona Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkuania, kwaga mĩrigo mĩritũ. Ndwĩyaũre nĩgetha ndũkahate mũrango-inĩ. Ndwĩyaũre mehia maya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkenio nĩ Ngai na ũgoce Ngai na ũtuĩke mũcokanĩrĩria wa thabibũ, ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na akagarũrũka. Ũteithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru, ũgũgĩcicokanĩrĩria ciothe. Na ihinda rĩa kũharwo rĩakinya-rĩ, hahota gũkorwo he mbegũ wahandire. Mweneo nĩ egũka kũmĩthura na ĩtuĩke matigari ma wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Tacokai Jerusalemu ariũ na arĩ ithe witũ. Tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Tũtithiĩ kũraihu to Jerusalemu ndĩratwendera wega. Githĩ ndũkuona ona Nazareth ĩkĩanĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na ĩkenda kũmwĩka haibũ mbere ya andũ. Nĩwacoka? Nĩwoka? Na kũu nĩ ũmeraga ũciarĩtwo gũkũ? Ta tũringĩre ciama nyingĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo gĩciarĩtwo, gũkũ nĩkuo kwanyu. Ũraroria ũtonga kũrĩ Gĩkũyũ nĩkĩ? We ũteithagia Gĩkũyũ ũkaga gũteithia andũ anyu nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ Jesu Kristo? Githĩ tũtiguaga na kũrĩa Kaperinaumu ũringaga ciama nginya cia andũ kũrĩa, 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 na wĩ ta gũkũ ũciarĩtwo. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Ũguo nĩguo ĩhana. Ciama wacirutire kwanyu na ti kũrĩkia, ti kũhunjia wakĩhunjĩtie gũkũ ũgakĩrĩkia, na tũtiakũgirĩtie ithuĩ ta athuri a kanitha. Ithuĩ ona ta athuri a mĩtaa tũtiakũgirĩtie. Tũiguaga na kũrĩa andũ nĩ maonaga, tũkaigua na kũrĩa ithua nĩ ciĩtwaraga, tũkamera mwana ũcio nĩ witũ gwĩciarĩra. Aciarĩtwo gũkũ tũkĩmuonaga. Ũcio, ũcio kwanja ũmũciarĩte ũcio gwĩtwo Maria rĩ, na Juthubu rĩ, itĩ ici ciakwa gũkũ rĩ, nĩwe ũnjakĩire. Ndarĩ customer wake. No igua ningĩ nĩ eruta ũhoro-inĩ wa gũkorwo e wa mũciĩ. Nĩekugĩte. Ĩno Jerusalemu ĩna ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndĩmwetheire customer mũno, tondũ Joseph rĩ, githĩ ndakĩrĩ mũtheremara. Na namenya kwĩ hĩndĩ kũmaga. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithe wa mwanake ũcio ũrahunjia rĩ, ũcio mũroiga nĩ arahonania Kaperinaumu rĩ, nĩwona gwa gĩtonga kĩrĩa gĩ kũrĩa mũrĩmo? Nĩ niĩ ndamũtwarire kuo athiĩ agaĩkĩre cerobu cia rĩrĩ cia wardrobe. Twĩ ndũgũ ũũ. Jerusalemu woimĩra yethagĩrĩra ĩkoragwo ĩgũkuĩte ĩgakũigĩrĩra nginya haha. Mwathani arogocwo. Yethagĩrĩra nginya ona no ũmake. Yethagĩrĩra nginya mathomaga na baba wanyu. Ai, ũyũ tũthomete na ithe rĩ, ithe katakĩrĩ waki nĩ wakwa. Ithe twetia rĩmwe nĩguo ithe. Ai, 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 ai. Ona katũimanaga, katũima, katũ, ei, nding'ũri, nding'ũri twatwaranaga ũũ. Tũtiatiganaga. Ona, ĩĩ, ona gĩthiri agĩciarwo rĩ, githĩ ti niĩ ngũtwara nyina maternity ya Kiambu na hĩndĩ ĩyo ndaciarĩirwo mũciĩ. Ĩ, ĩ, na akaheana. Githĩ ti niĩ ndatwarire ngari ĩrĩa ya my brother yatũraga hau nja rĩ, yarĩ K, K, yarĩ kĩrĩa rĩ, yarĩ K ĩyo rĩ. Githĩ ti niĩ ndoire ngĩtwara nyina. No hĩndĩ ĩyo mamu wa gĩthirĩ rĩ, aciarĩire gĩthirĩ nyũmba. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo harĩa ũrabatara kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũrabatara kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩĩ nĩ ma yarĩ KNN. Na nĩ kũrĩ yarĩ KNC. Cena njoki wĩ roho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ Jerusalemu gũcoka nĩ hinya, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia. No nĩ waigua, na we nĩwe Jerusalemu ĩrĩa nene ĩkwendagwo ĩigue ũhoro ũcio wa Jerusalemu. We nĩwe Jerusalemu ĩrĩa ĩna hinya ĩkwendagwo ĩtaũkwo nĩ mũgambo ũcio wa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ngai witũ atũtoranĩrie na atũhotanĩre. Tondũ Jerusalemu ndĩratũkinyithia thĩ. Ndĩratũkinyithia thĩ. Na ndĩrakwendera mũno ũrĩa ũngĩciria maũndũ mega. Ndĩrakwendera mũno maũndũ mega. No Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ akũbangĩire maũndũ mega. No ũcio nĩwe twĩhokete. Ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Ũcio nĩwe twaragia ũhoro wake. Ũcio nĩwe mũthingu na nĩwe mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai ũrotũiguĩrĩra tha nĩ tondũ ũtungata ũyũ ũratũritũhĩrwo Jerusalemu. Na nĩ kiugo gĩaku nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwao. No ithuĩ tondũ nĩ twaigua Mwathani na nĩ twataũkwo, reke tũtuĩke Jerusalemu ĩna maciaro na itũũra rĩega rĩgũthomeka maũndũ mega. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ũthurĩte, niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngũgĩa na maciaro mega igũrũ rĩa andũ aya. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngwaria maũndũ mega igũrũ rĩa ciana ici, igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka wega. Rekei tũtaũkwo na tũmenye kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ ritũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Maũndũ manene marĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ ma kũhunjia kiugo gĩake na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na maũndũ macio mothe marĩ igũrũ ritũ. Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Ngai arathime kĩgongona gĩa Theophilus Church, Ngai atũrathime tũrĩ hamwe, tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai atũririkanĩre ciana citũ cia anake ona cia airĩtu. Ngai atũririkanĩre ciana citũ iria nyinyi mũno na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhotanĩre mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Atũririkanĩre biacara-inĩ citũ, atũririkane mĩciĩ-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, hinya na ũtorania nĩ waku ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, ona ũhe roho wa ũcaũku wa ngoro, nĩgetha hote kũrĩithia na gũtungata na kũmenyerera rũũru rũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkũnjĩhokera moko-inĩ maya makwa. Paũlũ akĩaria akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũũra, no merikabu nĩ ikora. Haha hatirĩ mũndũ ũkũũra tiga mũndũ wagwĩte. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, makiumagara na makĩhũndũka. Andũ aya nĩ marutĩte indo ciao, no megũthiĩ na mbere na kũruta, nĩ marũgamĩrĩire wĩra ũyũ, no megũthiĩ na mbere na kũũrũgamĩrĩra, maririkane no matoranĩrie. Arĩa marutaga na ngoro theru na meciria matheru na gĩkeno kĩingĩ, Jehova matungatage maũndũ-inĩ mothe, matoranagĩrie mbara ciao, matwaranagĩrie maũndũ-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndĩmatigithũkanĩtie na ikuũ cia ndaimono, na ngamatigithũkania na ikuũ cia kuma kusimu, ngamatigithũkania na ikuũ cia Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ngamatigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ngamatigithũkania na mĩtino yothe, ngaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthenya wa Friday Mwathani, twawiga moko-inĩ maku ũtungata-inĩ ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus itũra rĩa Kawangware, na tondũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Wega na ũtugi waku ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩramũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Rachel Wangari, nĩ tondũ wake, na tũreka ũguo wothe no ũndũ wa wagĩrĩru wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Onawe wendete wĩra ũyũ wagĩrĩre, ũnyitĩrĩre na mahoya, oya mathaa maku merĩ, oya mĩthenya yaku ĩrĩ, oya mũthenya waku ũmwe gũtũririkana na gũtũthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime, mũtikĩgĩe na mũthenya mwega, mũtikĩgĩe na mũthenya wĩna Ngai. Amen, amen, amen. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda, na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya ĩkũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus.